Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Menya nota ukwo maingĩ megiĩ red magic, black magic, ndũmwe na Queen of Heaven. Macio nĩmo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ. Ti topic ihũthwo na hanini, kabango ĩrĩ ũguo, na koguo nĩ ũgũbatara gũikara wĩ set, na to ũguo na kĩroho rĩ wikare wĩ set. Ndĩrĩria andũ kumana na testimony ĩno nĩ he bata mũndũ aikare aiguĩte, tondũ mamwe ma maũndũ maya nĩ maũndũ tuonaga tukahũthia. Imwe cia science ici cionaga ngari-inĩ, manyũmba-inĩ, he kũndũ ũngĩcera kwa mũndũ wone kanyamũ akarora rĩ, hai wonaga gatie na Ngai. Maũndũ macio mothe nĩ tuonaga, kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhũthia, tũhũthagia, tũtiũragia nĩkĩ na tũtihoyaga, tũtirĩ na roho wa gũkũrana. So rĩu we ũikaraga tu ũikare, ndũngĩkũrana. Ona ũngĩthiĩ ũgakore wonaga no gacuba nĩ sawa, tondũ ũrakũrana. Ndũkahe andũ nĩ mabatara roho wa gũkũrana, andũ nĩ mabatara kũhoya mũno. Andũ nĩ mabatara kũmenya nũũ maracera nake. Menya nũũ ũracera nawe, menya nũũ mũrata waku, tondũ ũcio mũrata waku ahota gũkũingĩria irima ũtakoima. Karibu ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Baruthi wa Thayo TV, harĩa hothe ũrĩ, share video no. David. Yes. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Karibu sana. Thank you. Ndiye gĩkena ndi gũkuona mũthenya ũngĩ. Nĩ Thursday njega. Yes. Magania mũno. Nĩguo. Na wĩra nĩ mũingĩ. Muri tu ndakoraga tũrahũra deliverance. We nĩ ũmwe nĩguo nĩ na nĩ agenetie by the way. Tondũ Ngai nĩ amũgarũrĩte mũno. Na he hitho aranjĩrire. Na ndĩrona andũ aingĩ nĩ magũa magĩrĩri-inĩ. Na reke ndĩmere tondũ magũa magĩrĩri-inĩ. Aranjĩra ahetwo assignment. Ahe ngiri magana merĩ. Nigetha ngore cuma cia kanitha. Nigetha kanitha ũcio warĩka rĩ, njĩkĩrĩte cuma icio rĩ, andũ arĩa kwa ngoma rĩ makĩrĩmage atĩ kĩgongona kĩu nĩ kĩao, to kĩrũgamĩtio na cuma ciao. Ndĩrarigwo tu Baruthi. Iyo ngĩtua gwaka na ndĩramenya mũndũ na atũmwo na kũrĩ magana matano. Na magana matano macio na assignment nyũmba yaku akĩrĩmage nĩ yake. Uguo macio matano maroga nyũmba yaku. That's it. Macio matano nĩ kĩgongona kĩhando kũrũ. Ũguo nĩ kũhũthia mbeca ciothe ũraheo. Na nĩkĩo tugatĩre Baruthi, wanyita mbeca rĩ, reke cioka rĩ, ona ko ndĩramenya ĩragaika ũndũ. Ciarĩrie. Na nĩ ngũkuona ũrĩa mbeca ici cirĩndĩkĩtwo kwa ngoma. Mbeca no irĩndĩkĩtwo kwa ngoma, ona mũndũ nĩ anyita mbeca, no mbeca icio cianyita mbeca rĩ ciũragĩra mĩrimũ-inĩ. Mũndũ ũcio arĩhwo mbeca rĩ, mũndũ wakwa no ũrwaraga, mamu akarwara, citirĩ cia mũteithia, anyitaga mbeca nyingĩ mũno no ikorĩra. Itatarako nĩ in fact yanjĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia Ngai nĩ akwendete, ko nĩ woire ũgũre cuma ũguo, hau nĩ ũiguaga kanitha kũragĩthĩtĩka, andũ nĩ kũrarwo tondũ mbeca icio cina kĩgongona na nĩ cianĩrwo ciao. That's it. Utige tamaa. Yes. Na ti kĩndũ gĩothe ũrĩheagwo koya. Haina choice ya kuoya. Akĩrĩ kanitha ũraka na ati mũciĩ waku. Tiga to ũguo. Tĩrĩrĩ. Kota iria ndĩracibatara mũno. Tiga ũguo. Ti gwaku ũraka. Nĩ kwa Ngai. Wona? So haina choice ya kuoya.
but then riria kwira kaundu kau gacoke yuri iko ni ndoire no aderi gwa tiriri meiga na manoya na bali turaragia nake rundi ari horo ndo fresh rutiga matwaria ndo fresh matwathi na mbere nderi horo ira to nderi horo ira turaragira arajira ati mana hengesa andu ingi muno na mbeca na mana ngena na mbeca ri we waka wicirigira o kwaraka no hindi ya waka na mbeca icio nyumba yaku kana mugundo ucio waku na kigongona kana biashara yaku no guthira ni tandu wa mbeca icio ane ndeki mwandu ngikiendaga na mbeca moro ide gitu yani nyumba mamiroga na mbeca nini na nikio faruthi na niguo gutaririo muthi au ndo twakinya he maundu matano ngoma tendaga Kristiano mamenye matano ngomate daga mu Kristiano menye tondu amenya no amutoria no utoi maya mano gutorio na ningu magweta hagatagatini ni mundu mariko macio matano wekaga ati so kire makirie borothi na gweta hahari tondu mento guteithia andu ingiri after mahoya ni hokete muno no kwa ngoma ni marehete bara muno tondu mweri wena na borothi arari afatithio na thakame nigetha tuike Medusa riu nebe Aro mugogaga tari Medusa ni daimono ikoragwo na ciongo cia nyoka kenda ne hothika nginya kuringa ciama so wenda kwa pao afatithio na thakame gutana kinya mweri wenana no ruicio ni imwe matirahota kumfatithia na thakame tando connections cio the seed iria mamuhuthagirira ri ni cio bukire ruke ntwa hoiri kiubuka no marugire no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu urarauga no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu na nikio baruthi na nigucokera haha mu Kristiano ndabatie gucorwo tatu bas mere Nduguye shunisho ona no ciurangi ti hindi atuko tugithie na mbere mu Kristiano ndabatie gucorwo tatu ni nderi story sira baruthi turaragia nake arajira muhunji indo ciakwa ciothe ni ciumbukire no disconnectire na kwaririo ni andu aria kuo maroho maria manajarageria matiranjariria no ni maranjirire ati no jetikire gucokio kundu kuria angikorwo ni gwitikira gucorwo tatu tondu hari thakame ni itika na tatu yori is a demonic mark yani adore ne makome na interest na thakame muno yes kana kamego hande hothe haraitika thakame na tondu hande hothe atu a permanent mark tondu me tugira ngoma ndakui ngoma huthagira mark thini wa mwiri waku no huthire birth mark no huthire kirondo wa siniro na nikio tugaga mutumia angianda gosi yes afatie ariki undu ucio au makiondo kiria hoy ni tondu mark yo yekirwo no ihuthike ku monitor Faruthi muthenya riria arekirwo message ni mutumia umwe aranjira ati ekirwo CS miaka mingi muno mithiru no arathire arerwo ati ni giatumukire na kina kiro na thiini nikurikana ndegenda kuriha mutumia wekirwo CS 1980 na kiro kiu githie kiahona 1980 yes tondu marking umenye operation ingi andu maanda goaga they are demonic na ongia kuria ris makio mehore to ginya tithire no izoro no atukithwa na makio ni uguo de commonito ndari gotira baruthi niga no mothe makoroga ati ni ka design ati ndina gitatu haha ati ngoro ni honokete no ndiramenya ati niki kiu giatuma ucoro tatu kiu gio provoke kiu gio kumuciria niki that's not the spirit of God ungimakora makiruta nguo mekirwo tatu kuria guothe marenda ri no wicirie ni kindu kiega no muthe ria kimwe baruthi taru ati wanyambura ati acorwo tatu yaku na nora ni hana kwagira tu nake ni hana kwagira we tondu nya ukiri nawe rake igiaki ndu meci no magemio yes na nikio rakorwo na heindo mundu aragota riu micoro yo tuonire yana kure ndira miona Kenya iko irendio muno no we ucirie no mucoro ja so na nikio ruga borothi tanajira mundu matori muthenya umuthe tombe tugwete uguo ni tokohe mundu ngai arenda guteithia ringi nda gucorwo tatu kiuria ni riri tatu uracorwo ri ni haki eguteithia naki ndoi origin ya tatu niko ndoi iyo thakame ita ni covenant thakame yothe guitika ni covenant na ndoi make that covenant he marhome kwenye community because of that covenant no mene moyo akedo gwe korwo thini wa thakame so mu Kristiano muhonoku moyire na roho ndabatie gucorwo tatu how baruthi ni wega mamenye tondu andu ingi ni thiku ici ni wakora nginya roho ngima zuri ona gukiri nginya muhunja ndoni na tatu
bũrũri tuge atĩrĩrĩ no korwo kĩrĩa ndoingia praise and worship mena tatu na inyuĩ nyĩmbo cia kĩgoco indi gekĩrwo gũkũ kwa sariu waje gwacomoka ino ya kĩrĩa katĩko na mekĩte atĩ tũmbe tũtikarĩte rĩ bũrũri no korwo wacore tũhonokete tũmbe tuge ũguo na nĩ wahonoka tondũ mũndũ makorwo acoretwo etigĩte atĩ atahonokete na rĩu nĩeka atĩ nĩahonoka na tatu ĩyo ekũmĩka atĩa amina no acoretwo ũtahonokete na nĩ wahonoka ithe tatu ndĩkĩrĩ ho so mũndũ ũcio na kũrĩ macorithia atekũmenya nĩ njũru koguo rĩu nĩamenya marĩ kinya batiĩ gũkorwo kwĩ disconnect kuga angĩkorwo ĩno nĩya nĩ connect na maũndũ matagĩrĩire nĩ ndetigithũkania na tatu ĩrĩkũ nĩgetha spirit ciothe ingĩmonita nĩ tandũ wa tatu ĩyo rĩ cithiĩ nyona kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũndũ we mwenyewe no ahote gwĩtigithũkania he kĩndũ kĩmwe Ngai atĩĩte God honors authority ona to kwa Ngai ona kwa ngoma ome kingdom ya kwa ngoma rĩ in ranks nĩ matiganĩte tondũ tũgũtarĩria ho con red magic kana red witch rĩ kana black magic rĩ kana black witches rĩ nĩ level na nĩgetha ume kuma black magic ũthiĩ tu red magic no ũbatiĩ nginya ũrute magongona maingĩ ma thakame waruta magongona maingĩ ma thakame nĩgetha ũthiĩ to that level tondũ kwĩna ranks na Ngai nĩ atĩte authority bũrũri thaa ici kwĩ grace wĩnayo nĩ itarĩ tondũ gũkũ thaa ici rĩ niĩ ndingĩhota kũhanda mũndũ mangĩhandĩrwo gũkũ tondũ niĩ ndĩtirwo kũndũ kũu koguo he level weki na we kũngĩ ũkategũrwo kũmenga wĩrĩ ndĩrakoma thaa ici haha ingĩrwo atihota gũkorwo gwĩkũhũrĩ kobi manake ni affect o mũndũ na field yake mundu ngara rani ugo Ngai nĩ ta attack ndĩngĩtwa tĩke rĩu rĩ ũgakorwo kwenda kĩ koguo rĩ nĩ wega ku understand angĩkorwo ndacorwo nyamũ ĩno ndikuga atĩ ndũngĩhota gwĩtigithũkania no nĩ wega ku understand the authority and the different graces kwĩ grace mũndũ tondũ he mũndũ burithagia ũhoro wa holiness turu humble freedom model my faith model my holiness and the bishop they are here they are good in that area na wale ma give them need to ruta naguo niye ne refu ndani ya bible niye ne there to them from Genesis to Revelation verse to verse na he mundu anjĩrire atĩrĩrĩ kĩrĩa mũhunjia wa kwena kĩo nĩkĩo ũthiaga nakĩo nĩkĩo ũkoragwo na that's a thing rĩu hau kwenye hamakia ndio nĩ amenya hamakirie nĩkĩ kĩrĩa mũhunjia waku wĩ nakĩo wĩ nakĩo yes that's the thing so tuĩria akoragwo nakĩ na nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ithuĩ tũrehe tofauti tũrahota gũkorwo mũhunjia ũcio nĩ mũtarani we nĩ mũtarani koguo ndoĩ maũndũ mangĩ ĩyo nĩ wĩri yake ti mwarimũ nĩ mũtarani nĩ mũtarani andũ othe a kũu kumaga atarani angĩkorwo mũhunjia wa kũu endete kũhunjia na nyĩmbo acirikothiĩ kũu mahunjagia na nyĩmbo akwamenyete kũhunjia na ngerekano mahunjagia na ngerekano that's the point ona ũmũthĩ rĩ ahunjia thĩ nginya ũkore moĩkaine ũngĩrora andũ othe mamarũmagĩrĩra rĩ otokora maragia take mahunjagia take design ona ka walking style no take tondũ grace ĩyo nĩyo mamũkagĩra rĩu ngĩgĩkorwo rani hold ũngĩgĩkorwo ũrĩa mwenake ngoma nĩ cimũikaragĩra ũmenye mũikarĩrwo nake hena thĩna rĩu barũthi na ũkanjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ barũthi haha producer ngũrũka nĩ marandĩka ũkanjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩngĩ barũthi ngatarĩria sign 30 cia kũmenya mũhunjia na thandai 30 signs cia kũmenya mũhunjia wĩna thandai haya nyandĩkĩrwo handũ kĩnjũkĩrĩa gĩ barũthi nĩ tũgacũthia maũndũ 30 na tuone andũ maiciĩtagwo thandai atĩ wĩ mũhunjia kana katige kũhũthĩra kiugo mũhunjia wĩ mũhonoku mũhunjia kĩrĩa kũrĩ mũndũ ũgũcemania nake na ndwatigĩte ona ti mũhunjia no akwĩre maũndũ maku mothe kamatarangora kanitha-inĩ kaitara ĩno ũmwe kĩrĩa Tuesday arauga no ũhoro na ndakwĩra ũhoro wa maheni aca ũhoro wa ma biũ ona taruhe mutumia gĩgĩrĩ nĩ atũrorera kwao moĩkaine ũguo maheanaga ũhoro ũcio kwao na rĩu nĩho nyendaga ũthathaũrĩrie ũhoro wĩgiĩ word of knowledge na thandai na nĩguo njũĩ tũkahutia hĩndĩ ĩyo no nĩguo bũrũri wa gweta ona ndarĩguo ndeciria nĩ roho wa Ngai wa gũteithia tondũ tiwe waria ti mũndũ ũrĩa wĩna thakame wa gũteithia tondũ ũguo nĩguo kĩrĩa tumenjuge guo nĩ tondũ rĩrĩ kwĩna so called prophet
na so called monafi maigi media-inĩ, social media-inĩ monafi matari based in the word of God. Monafi maigi roko marutĩtwo nginya mara contradict the word of God. Na any prophecy ira contradict the word of God, it is a no. Any prophecy, any word of knowledge, ira contradict the word of God, it is a no. But now the problem with this Farodi, ndagĩkũra maũndũ mamaheni. Nĩwenda ndagĩkwĩra mama heni ni ndakore nĩ twĩkĩte andũ ngende deliverance, including aya mwenderari horo wambokete gũtũraga maragio horo nginya kũrĩa mũgũthi ũrĩa kũhana ona rĩu wiki kwenye tutahe mũthũngũ matũhoire deliverance ma ari na baida that kwa ngoma wĩra wake warera information kwa ngoma ndiraga na information, yani area yake na information ahenaga information kũndũ guothe kũrahoywo, kũndũ guothe mũratakwo niwe in fact gũrikana hĩndĩ ĩyo tũmũhoyagĩra rĩ twĩrirwo nĩwe warĩ the strongest man in the kingdom of darkness, woman in the kingdom of darkness. Tondũ wĩra wake ndarĩ na ũndũ ũngĩ, ahetwo mwena na nĩguo na bũrũri hau nyitwo wega mũno, ahetwo mwena wa information we nĩwe aheanaga maũndũ mothe. Koguo akamenya nĩ matwatangaga gũkũ nĩ kũrahoywo bũrũri ekate we nĩwe aheanaga na wĩtĩkie hĩndĩ ĩrĩa ahonokire, tondũ twetĩkire tene tũngĩkamũkũra ritho hakuhĩ tũngĩugĩra rĩa mbere ikarange twathiaga barabara kũrĩa mũbangirwo barabara harĩa rĩ hena mũtino bangĩtwo hau mbere ti ũguo arauga mũrathiĩ kũndũ kũna he hĩndĩ ĩmwe twahoyaga na ndikariganĩrwo mũthenya ũcio ahũrire thimũ nĩ mũthũngũ we nĩ hau nja mwena ũrĩa gũtahatia haha twakĩte he gĩtingĩ kĩ hau gĩa thitima ndetiranĩte nĩ gĩtingĩ kĩu gĩa thitima ũguo tũkĩaria nake akiuga nĩ ndĩramenya na rĩu nĩgetha ngonie ritho rĩrĩ rĩu agerie kũndarĩria ũrĩa ritho rĩrĩ rĩrutaga wĩra na ũrĩa mainiciĩtaga andũ akĩnjĩrĩte thutha ici rĩ niĩ ndĩrakona na ritho rĩakwa ngĩmwĩra ndwanyona ndũngĩnyona akĩnjĩra nĩ ndĩrakona na ritho rĩakwa ngĩmũria atĩa akĩnjĩra akona ritho rĩakwa atĩrĩ ũgĩtiranĩtie mũtĩ-inĩ na nĩ maretirĩtie mũtĩ-inĩ agetia toguo hau haha kĩna tũmaria twĩ hau ithe ndũratwana agĩo harĩa ũguo rĩ nona harĩa nyũmba ĩrĩa kĩneria nyũmba ĩyo hakĩrĩ mũganga ũhũthagĩra gũkũ wa taki na nĩ ma nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ mũganga hau akĩnjĩra tiga toguo hau mbere he mũthigiti na nĩ marĩa makĩoya hau kanitha-inĩ hau mbere haitũ he mũthigiti aratarĩria wega mũno hĩndĩ ĩyo nĩ mũthũngũ ona ndaikaraga gũkũ kai rĩu kĩrĩa kĩama kĩnĩ atĩrĩrĩ akĩnjĩra tiga wĩtĩkie nĩgetha wĩtĩkie nĩ ndĩrona rĩ reke ngũtarĩrie andũ igana me kanitha thĩiniĩ tondũ nĩ kũhoya twahoyaga agĩtara andũ arĩa marĩ kanitha thĩiniĩ gĩboco nyingĩre acha gĩboco nyingĩre nyone nĩ igana me kanitha mangĩona madanahĩtia akĩnjĩra tiga toguo mũhoero wao rĩ ũrariga mabati ũgacoka thĩ kiugo kũnja ndarakara nĩ ũrĩa andũ maingĩra makanjia kũhoya ũguo mũhoero wao tondũ nĩ ngũkuonia nĩkĩ atũma tondũ ndendirie kũmenya atĩ mũhoero wao nĩkĩ marakĩhoya no ũhoe no ndũrahoya ũhoe no ndũrĩ wanjia kũhoya no nĩ ũraho no ndũrĩ wanjia kũhoya akĩnjĩra mahoya mao akĩringa haha akĩnjĩra tiga toguo rĩu kĩrĩa kĩrĩ kĩru nake aratarĩria ũrĩa kũhana na akona thĩ ya kĩroho ũrĩa kũhana akauga hagĩ na ndaimono ciĩkĩrĩte tent na hema mahema marambũrũkwo nĩ hema ĩyo kũu ataragĩria physical ũrĩa kũhana na gatarĩria spiritual ũrĩa kũhana na thadai na nĩ kĩbũrũthi nginya mũthenya wothe tũraria thaa ici kwĩna hunjia ingĩ mũno kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũrĩ mũtumia ũmwe erĩgĩte kũngora nĩ mũnabii wĩtigĩrĩtwo mũno ona kũu gwitũ andũ arĩa mwana kũu gwitũ nĩ moĩ na kũu gwitũ Kandara okire akĩnjĩra niĩ ndungataga andũ magĩkinya ndĩmetana marĩtwo marangwo na nĩma tie maheni nĩma rĩu kĩrĩa gĩatũmire oke rĩ nĩ tondũ we mwenyewe rĩ atoraga itagwo na itwo rĩ arabu aitwo kanyitithanio arabu kagaragario akagaragario no gwitũ kagaragario arĩ kĩrĩa barabara no ũrathĩra andũ no nĩ okaga kamũnyita barabara gĩtwo nĩ kĩũndũ kĩu akagaragara barabara akoywo nĩ andũ na hĩndĩ ĩyo thitũ kũmarathĩra rĩu kĩnjĩ mũhunjia ndĩrarathaĩ no nĩ ndĩracono tondũ nĩ iranjonorerie barabara kĩnjũria nĩkĩ na bithi nĩ gũkũra mũthĩ na wĩke research na andũ nĩ meka research mũndũ kwao kwana korwo nogo na batiĩ tuĩke mũndũ mũgo angĩagũtigithũkania nogo ũrĩa tondũ he mũtumia ũrokire mũthenya wa Tuesday aranjĩra komarĩago kwarĩ na mĩthingi yogo na we nĩwe watigĩirwo rĩu ũrĩa ndauga
no ni ahonokire no ahonoka ri ndetigithukania na uria no mamumagira makamwira Arsenal makamuhe information makamwira kio koguo we mwenyewe ni akoraga higo hingi angekora nyito mbori ciake akomithio no nake ekumana information ndiku nene muno ai ona rake njira kama hujo na hende nyingirire haha niko njira no niki so tabe to hoy tabe to hoy ni do hola oji ruthi manikire utana dirikani to hoy kaki ginya ma toro kamatara digatu ti hoy akiri bara to menyithia mwathani to gucokeria ngatho ni tandu wa wega waku ni tandu gutugi waku ni tandu wa magania maku we mwathani ni wikaga we ni utwaragiria niwe muthamaki utuhete platform ino ya Bũrũri wa Thayũ TV mwathani nigetha andũ marathimĩke mwathani Jehova thaa ici twamegarũra twamitwo kĩgongona gĩaku twatangatha hinya wa roho waku mũthĩ nĩguo gũthamaka twandĩkĩra kuma ndagĩka-inĩ mahinya mothe ma ngoma matirĩ na kanya twatangatha kuma ndagĩka-inĩ mũthamaki magongona mothe ma marine spirit mothe ma black Jehova magic red magic oh God twandĩkĩra matirĩ na kanya in the name of Jesus Christ oh God twakania mwaki wa roho waku mũthĩ andũ othe maratũrorera andũ othe maratũthikĩrĩria andũ othe maroka kũrorera mũthamaki after twari twatangatha nĩ megũkũrwo nyũmba ciao ciohorwo ciana ciao ciohorwo anatao mohoro mwathani tondũ we nĩ wĩkaga in the name of Jesus Christ nĩguo mũthamaki tondũ wa hinya nĩguo mũthamaki tondũ wa ũreka nĩguo mũthamaki ũrĩa ũrarathimana andũ mũthamaki mĩtũrĩre nĩ ĩracenjia mĩario kwarĩtio kinyume mũthamaki twakanja mĩrango yothe ngo mangĩhũthĩra gũka mũthamaki kũrehe manipulation Jehova nĩ tũhinga mĩrango ĩyo yothe tũrie hinya wa ũguũrio tũrie mũthamaki hinya wa riũkio mothe tũrie hinya wa thakame ya Jesu Kristo na tũdeclare tokoria meciria maku tokoria ugo waku mwathani uria wenda kumamenya ri niguo mekumenya Jehova ni uragocwo ni urabarara iguri maundu mothe thiini wa Mwathani Jesu Kristo hoya ona twitikia amen hii na Bũrũri hau no andeithia muno tandu tigienjiri hwana ta tuthina na tuthira tuthira go kahora ugo mungiria no ga step kamwe tuthiega tuthiete ariko nikinya niki producer tana tura kiria riu ona ni kuririkania maririkanio ni guthikiriria kwanja riu ria wanyandikira ri ma ati ni ku request mara request andu hoya to hoye we ndekuona abata wa to hoye ku request tu mara request abe tu giate handu hatu ria hoyai na nĩ tũngĩathiĩ biũ tũngĩanjĩtie gũthiĩ ndagĩka cigana ũguo gũthiĩte mũno rĩu mũtumia ũcio tuma Bũrũri tuma mutumia ũyũ aroka arakwĩra one kanitha-inĩ no maramwarĩria that's the thing no maramwarĩria so ngũkũhe atĩrĩrĩ thĩinĩ ũrĩa makorwo organized nĩ kũrĩ andũ makorwo na information na ũkaheo tarũ ũyũ twaragia nake rĩ ahetwo kũheanaga information na akamenyaga maũndũ mothe marathiĩ na mbere na nĩkĩo twatenga tuga Thursday tũkareri ũhoro wa thandai kabisa thandai kabisa na rĩu kũrĩ tarũ kũrĩ nginya kũrĩa kwa ngoma rĩ nona he andũ maraheana information he ũmwe wandiraga na economy yothe ya thĩ ng'ima tuma hana ngũkwĩra no ũmenyo wa control economy yothe ũrĩa kũrathiĩ nĩ ũrĩa we arenda tondũ no ahetwo that assignment thĩinĩ wa kingdom of darkness so na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega Kristiano maũndũ mangĩ tutikamaciu na bũrũri itananjĩrĩa oro ndĩa tondũ nĩ mũriku ũmũthĩ rĩ nĩ gũteithia andũ aingĩ rĩ he maũndũ mana Saitani endaga Kristiano mana kana matano Saitani endaga Kristiano matikamamenye tondũ wamenya macio nĩ watoria na hĩndĩ tũrĩ na andũ aya rĩ tũhoire na mũka gũtũraga rĩ na Bũrũri no maroka nĩ ngũkwĩra angĩ maroka this week mokĩte ngũkwĩra mokĩte wĩkate assignment nĩ ngũkwĩra ona he ũmwe ndĩrĩria gwa kanitha Sunday okay atũrage life kanitha Sunday andũ makĩonaga ndũgũtũma tondũ nĩ njĩka tandũ wĩra that's the thing ndigira tu watu bado ati mama kile ndano wake kasadi digathi no rĩu ũretigĩra kĩ kũmũnjia anyu ndaretigira rĩ andũ nĩmagwĩtigĩra mũndũ mandaka na matano agĩtura ũndũ wa mbere
na hindo kile kama kile atiriri ndathi to information ku mundu wa mbere wakito wakira gatatu tuntuko hili ndugia ma divorce muno matigiga there so many na level iguru muno ari mokita guturaga agimatokita guturaga marehetwo agima marehetwo makuru makigira guturaga gatagate-ini kile kama kage forothi nigi aturi mundu mata undu wa mbere turatiriri saitani ndendaga mu kristiano uremenya ati ndendaga mu kristiano uremenya athurite mu ati ndendaga mu kristiano uremenya okay so aikohe kindu saitani ndendaga horo waku we ndendaga wemenye identity wewe yo ndendaga emenya wewe yo so aikoni uremenya wewe yo saitani wewe mwenyewe ni aguthurite muno tadu endaga mundu wewe mwenyewe utaremenya tadu so no muhuthire tadu mundu wewe wemenya wewe ni wewe wa Kristo ni atoragia bare no know your identity no gunego saitani yahoranaga na Kristiano matikemenye a Kristiano magimenya hinyore makuwete a Kristiano magimenya authority na makuwete a Kristiano magimenya maguta na makuwete a Kristiano magimenya ogo Ngai akobire na agikuhonokia akuhonokia ri hekiria kuhete saitani ndendaga wemenye na nikigunya temptations ya Yesu Kristo amora if you as I call mwana wa Ngai so I no problem na identity I call mwana wa Ngai the issue of identity ona anda mwisho ya identity so kido ke bere mu Kristiano aikomenda ona tukiarage mundu matora ni muthi kire tumaforothi hujie mundu mwana ndeke sebere tutonda kuri mundu mariku muno nego guteithia family sito na matora maitu gukuru na kuhoro so kido kire Satan ndendaga ndukemenye kogo mu Kristiano kido ke bere fati gwika ni kwimenya ogo mundu wothe utayo we ni instrument ona ko akire dowe ni dowe wewe yo na nikiwa ginya ndo maketa repentant sinner you're not a repentant sinner how you're not a sinner wa no ka forothi you're no longer a sinner okuaga kwihia we muthingu you are righteous person case closed from there fati ko menyatere bati ye tena jira se uthingu kio ni kindu kia mbere na tore so modo macio na jira dikumuno odo wa keri aikohe kindu saitani nake atendete muno togo kindu kia mbere ndendaga wimenye kogo ngenda gutoria mucukani wimenye we uthini wa Kristo utuye tugatia ira thimo ciaku ni iriko nikihetwo ni Ngai nigetha utige kwira Ngai nduhete kindu kohete ati mwathani riu niki banjikari uguo na nekoheire ti Ngai hau ni ngomera bro kindu kiria kiho no ngomera bro nigetha ndugekete regana na roho uyu renda kirio hetwo ndugakenerere ugikenea mutumia wako kenera mutumia ugikeheo mbeca wako kenera mbeca ona ugikeheo mwana atuike kiriro muno cio tuke no ri kuiyaga murirwaga nake niko we no nginya wimenye number 2 forothi saitani aikohe andu ahuranaga nao ni andu amwe ku discern the times and season gukurana mahinda aikohe kindu saitani endete ni andu matigakurane mahinda mundu wothe gukurana mahinda na nikio saitani endete topic ta cia rapture ta cia endete enda wikare ta gutari rathi that's it ndendaga ndo muridikane handu marathi in fact ya thorite muno na no genje kurutana mundu tamaya saitani kwa joko attack tado urafundithia andu to discern the times and season faruthi umuthe ni andu igana kamweke kaoga kinyaga makaga kumenya magacerwo niko kamweke ga kuhituka tado gutiri mundu thini wa muturire utahegwa chance na opportunity yake no akamizata opportunity so Satan ndendaga go discern the times and season na nikije so thire Jerusalem kirira akiuga atiriri oi na reko ne mwamenya kahinda kanyu ga gucererwo tondu ko ne kahinda ga kwa promotion ne kahinda ga kwa kunyita mbeca nyingi ne kahinda ga kuhikania okirwo hau tondu na discern nikije beno egukite ne fadi gukuhikia wewe umene ndire hii gathuti ikuhitukira ugu tondu na kora na mahinda ngoma ndendaga andu marakora na mahinda endaga wikare utegukura na mahinda ucio ni undu ungi ugenda ninge gutorio ndungi bia mana no mumana ofia Satan ndendete andu marwa bara yake roho ndendete enda tu ho maho mare madini na jitigirie gutho gogoruthi tuno tumahoya tu twakwikitira hamwe ujungu wajerio ndenda akudina mundu makiria muno enda gwikira muhaka te Satan ikara hare na njikare ha ndikoranie no mundu othe rawe jowofia ndo ndahothera kio ko jowofia ni tando ko jowofia ri ora deal okone principality okone territory spirit tando ntogo so thia hatu kiona o area ko ndai muno
itawaraga na no hoto guthie tada ndora menye guko nende muno ikora utawira guhoya mahoya atia tiri muhunje ngithie fulani aige kanitha kundu ku nage kumenya guko gudi na maundu mariko kanitha cio hoto gutoro takuraga esirigiti mwete na ni mwete no ni kigogona kia irie kirahura nake ungithi kuiga biashara handu fulani biashara ka gwetekira na watha miga hari ga gwetekira niga na foro gyomo manathie kuingira nyomba fulani ugatuika ate nyomba mundu wothe waingira mahitanagia na muthuri ni magatigana na ni nyomba fulani ingiragwo tondu nginya nyomba ori ina territorial spirit kwina marahoma ntagondo kuria so nawe ngiaga kwi jofia okwe mundu wa bara okoro gitu tuko okoro kirithirio tuko okoro koro nyoga gondo ku urikira go rurenda rwa bubu iko na ndiro rumu no tondu roga mundu urikora rurenda rwa dino horikirito ku hau bedroom ini okoro dino erekeria haha o harigagira mutwe no menye gutie kindu kiu wikira rurenda rwa dino hau mutwe-ini tando wa kejo mesiria maku orikorwo gesiria mesiria magena tu mesiria magai uresiria mesiria mateno magai watwikano wanyitwo fio so ucio ni undu ngiforothi undu ucio ngi na hani ha bata muno na mundu urathikeria nyito wega muno ngoma ndendaga forothi dikani manyita undu mbere uria tuga identity discerning times and season number 3 warfare then number 4 na ni undu wa bata muno saitani dende atendo mwe kuruta dede ti andu moe kuruta give us giving is very powerful in the world of the spirit ririkana kwa ngoma ndongithire fo nemo utarutite kwa ngoma ni moe kuruta rank icio yes ore na rank ya iguru ni sacrifice yaku edito na ni mona mwana uyu ngiakire oguo sacrifice yaku oria na tukiruta ro atire to besa no ya to besa tugaginya kwiruta we mwenyewe kwiruta gutungatira ngai kwiruta gutungatira ngai so taruri frothi Easter ni otororete tondu ikiri haraihu no muri wa kiria no ko kuhindi andu maingeragirio kwa ngoma na Easter tondu Queen of Heaven na thikiria frothi etagwo the goddesses of Easter ni urenda kwira Queen of Heaven ni ngai ya Easter no menya devil worshippers na celebrate Easter actually maje ko celebrate March first March mweri wa 3 nigo maje ko celebrate Easter maje ko hari ni tado wa Easter na ndukariga no frothi and me moe Easter the biblical, let me just use that word biblical ne ko introduce ko ngone moyo ko ne kyo mekiraga maundu maingi makahanika hidi ya Easter na Queen of Heaven ri neo ne kyo spirit ugire Queen of Heaven ne wa o dhamakaga thini wa second heaven throne yake koragwo riera-ini na no dhamakaga na tugire Queen of Heaven ne kyo spirit kirege dhamakaga Kenya kinyitani na gike gya king'ani igike kiharwai gitiumite tondu kiri oguo ona gitigiuma oguo no tukininire hinya. You cannot kill a Rephidan but you can paralyze a Rephidan. Okay ho no gitire kodo nitoro juga farothi hado gutora witaga na fi kwanyu marute indo ni esi akigutire kirito ciagithia hinya. That's it. Igo tora irutagwo na frodi gwitu ciarutite kitukana wani ngwiraga no nina hinya so no paralyze mahinya masimo magoma no manarify tondu ngiuraga daimono digano gwa rudaga ndungiuraga daimono you cannot kill a demon ataikira how ungiuraga roho atia roho ndukuaga no nina hinya roho cio no ndukuaga ona tari utaikiuga ati ni ndoraga shaitani cio ni twamunina ucio ndangetigara ndegora koja magetohoyaga ko shaitani mahayo magetohoyaga ko shaitani ni akuire ri ai kata ona gutaikire maundu magi acenjirie tene ati ndoraga shaitani ndoraga ngoma icio ciothe ndacikiri maritari gituri no ugire ngoma cigagia kuu uti harwa bwe witu ige ngoma kuu utiri in fact ithia gakora kore niko hinge gacoka kujega guthekereire muno niko kuu wanjikia no Bible so no ega mahoyo ungihoya nacio ithekage that's it uri kiwiroiga that's it. So Queen of Heaven farothi ri ni agoto thini wa Biblia thini wa Jeremia 7 mweri 17 wa 18 na 19 Jeremiah 44 mweri wa 17 mweri wa 18 mweri wa 20 na mweri wa 25 Queen of Heaven ni mugwete mundu wanja uria muthamaki
uria no thikire wega uria sinagirwo ufumba furuthi ni ngakora Thursday ungikona mundu wothe urathi gwake nyumba ni munabii na roho ya ufumba agakuhoitheria ufumba-ini te mahoya mabate na ufumba ora ungikona mundu wothe furuthi urathi gukuhoithia na arakuhoithia na kando ithatu kana kando mugwanja nigetha mahoya mabate na kando ora icio ni sahi cia thadai ni ngakuonia ndikiri furuthi ndikiri na tunyitanire wega muno haha Queen of Heaven ri ndakwira ni kiroho kia mundu wanja gikoragwo haha na in fact ginya ndora mathia kuria kwa ngoma na ndora makorwo thamaki-ini wa ngoma ndungiregana na uria arauga to no uragirwo na Queen of Heaven ri no thamakaga season ya Easter giki turaingirira na thamakaga furuthi itanakinya hari ndenda gukinya na maundu maigana marekaga no thikirie wega muno undu wa mbere ekaga ni go suck blood the season of Easter na nikikoragwo season kia Easter ri kwina andu ingi muno marakua kwina maitiro mingi muno barabara tando Queen of Heaven endaga go suck blood thikiriria Ngai ndendaga thakame ya mundu Ngai nderetha thakame ati ni yaku nigetha tuwihonokie asa thakame ya Jesu Kristo ni iganite gutuhonokia na futhi mundu agikara thini wa mucii wone mundu maria marahanika no thakame ritika kwanyu indo cia thakame no cio irakua ukoro kwanyu mwana ndiruga umwe makiria mwana umwe ni manus breedaga kwanyu makiria andu atatu no nginya mekwe CS makiheo mwana enyewe biblically speaking atumie matiafatie kwa CS ndigo ko CS ni ngoma ndigo ateru atene ndugo uri gweko kere but biblically speaking matiafatie atumia kihibirania matianganganaga makiheo mwana tiga atumia kihibirania o gikoyo witu mutumia ngiang'ang'anira akiheo mwana no mburi athinjagirwo cio ni ugikoyo so ungiona kondo thakame ritika thini wa family mitino ya farafara kwina maroho marenda thakame na Queen of Heaven no commandaga spirit ici ared magic to kinya hau nigetha thakame itike so ungiona family nyu thakame ni ritika muno reganai na roho uyu wa Queen of Heaven uria wendaga kunyua thakame na futhi ndugire nikio koraga mundu arero ndai na thakame mwiri ugakorwo wikidwo thakame point cigana ona no gathi muri gikorwo nduri kwi maroho manyuaga andu thakame Jesu Kristo ndarenda thakame itu yake ni iganire na turia kure regana na forces ici ciothe iria nda thakame kwanyu nigethe niario ndakurire baba nyuro thakame ginya agekua akeigua ruo ginya thamagie kana ukarigithania magego ni tando ore thakame nyuirwo I wish uria joy excuse your very own dad tiari horofa I wish koro uria thaici faruthi joy niguo ndoi hindi ndu ari na wikito ndoi ona itakiui ona teke ningi thia tukarite na ndu taya ningi hotiro kumenya maundu maria marathii na mbere faruthi ti andu kana atatu marehetwo kanitha-ini maranyua thakame ni daimono there's so many in actual every day andu ingi kuma tori maundu maya faruthi kwina andu ingi muno manjitie kumira na makehitigira taru hena sister urokire ekeretwo mbete cia black moko na maguru cia black moko na maguru already akainitiate kwa ngoma in fact ni hito aberia deliverance yake mutumio na thango to ne atuthikiria haha mwanake wake arutaga wira haha mai mahiu araumire wira-ini agekinya mucii ararita na ararita ararita na ararita so kindu kia mbere Queen of Heaven uri ekaga ni gwite na ndugire Kenya gi spirit kiri control ga Kenya ni gia Queen of Heaven na ndukariganirwo Queen of Heaven ni uragia mbura ja ni uragia mbura faruthi ti mbura ciothe ciuraga ciumanite na kwi Ngai ti meiyoro yothe yukaga yumanite na kwi Ngai no kwi mbura itakoragwo ya Ngai torina mundu akijira jamu ikosagwo niki jamu igikire maroho uri wathi jamu muka mwe jamu-ini na ugakinya haria jamu karigwo niki kiumaho tarugori na utaringire he ndio koraga yambitie that's it mana woka woimura wahitoka haka gudo road kwaje ugikinya hatora kinya that sisi kuri gwatiriri yumaiha kwaje ona hati handu gaririganite no jamu iri kuri niki iyo niko na riri inwage hedi mundu mugaturia atiri uyu utwahoira gitiriri jamu nyingi ni ngoma na niki saitini ndaga murakaranie
Urakare ko no wero thio rakarite no menya warakara ri urahingura kamurago nigetha go strike ogu niguo endaga so ogu niguo Queen of Heaven endaga na Fathi gweta kaundu gaka na nikio season ya Easter tuonaga twakuma miaka 2 nginya 7 ni tuo tukuaga tando endaga igongona ria twana Queen of Heaven yenda twana tugikua na nikio Farothi nini hoyagira andu muno dikenagio ni gikuo kia mwana ona kaba mundu mugima mukuru rikitie assignment yake kana gaka tone gaciarwo ri na gaciarwo na papa cire gakua gathie ku kana gaka ri na tando gaciarwo na gitumire na gakua gatakinyeti gitumire niki Queen of Heaven eda twana tutu nini in fact dikiri Farothi na ni yandikite haha Queen of Heaven they no season ni eno ya Easter tando niguo control agari uri endaga ri ni ndo makoro me rebellious na fire bara na kwaga kuigua that's the spirit of Queen of Heaven odo rebellious kabisa kono matirigo no gere komera matirigwa tikwenda kwao is the spirit behind that roho wa Ngai ndagi gutwa rebellious roho wa Ngai gere thini waku akoyaga thayo no gatuka mwathiki Farothi wanayuria bara simaga kumicie na no bara no cire ha marakara macio marihaga bara na icio nicio igire arahuthira ni kari kia arahuthira kirikio oguo mucie hindi ya murakaranetie ni raithi muno ni raithi season ya Easter Queen of Heaven arahagira andu the spirit of immorality in fact ngori kana hindi imwe tohoire mundu mwe wa devotion pagitura tiriri agitugitera itura no na muhunjia muna muhunjia muna ari haundo twekire nigugaga muhunjia muna haundo twekire tumwikiriro hodharia tumwikiriro hodharia nigetha tumuhuthagire so he mundu gikiriro hodharia ahuthagirwo na roho cio that's it murigo niki and last year igoro guo na tikwenda it is a spirit last is a spirit immorality is a spirit okorogo ni urenda ndinge muno kiria is a spirit no giakuria is a spirit orega na kiroho kiu kwikiro hokora mundu rikirio so na Queen of Heaven arutaga wira ucio gwikiria andu kiroho kiu na thikiriria Queen of Heaven no otumaga andu ingi ma miscarriage na ma abort because oi hidira abortion ya take place na miscarriage ya take place it is a demonic sacrifice moyo ni mahoto kwa that sacrifice na ni hata ku empower through that sacrifice anikio igire ni mendete ciara ine tagiki kenda dora aina kirego ahini tona ko ciara icio ciari twashikagio ona ogithie bro tuone buretio igi ko thama hede muno itago the spirit of Orion iria tumaga andu mende giko na mundu othe tethambaga afati ahoerwo roho yo the spirit of Orion senior spirit of Atticus ntore cithoma haha ni citumaga andu magia giko muno muno ndarethamba buroti ndithambagio mucinda ona mucinde ndabanganagia otokoro giko ki haria ti kwenda is an operation hey operation igeragia guka kabisa no Farothi tathikiriria nigetha nginya hari hagiria gwenda ukinye muthenya umwe a Cristiano ingi mundu wote ungioya mbeca ciaku uthie kwa mundu mugo unene mbeca ciaku kwa mundu mugo kana uthie uthomo guoko ohinguraga doorway Queen of Heaven atume maroho majoko manipulate ndauga guthomwo moko kana guthie kwa mundu mugo it is dangerous in the world of the spirit na hau ni Farothi gwenda nyingire hari hagirire black magic nia black magic yes shoma Queen of Heaven black magic it is black magic na ndukariganirwo Queen of Heaven ire a commandaga Leviathan ire iga command black magic na red magic ndukariganirwo Leviathan ethia meeting ya ngoma no aya me black na red magic matithia meeting cia ngoma maseta mystery makinterevoreo na Illuminati level ya iguru nio mathia meeting cia ngoma no yage makinyagira information na Leviathan tando Leviathan tugire ni controlaga territories area flani ne controlaga territories through red magic and black magic black magic kenye na red magic red magic ne ya red magic ni masonic aria thini wa thia kiroho
kana thĩinĩ wa kingdom ya court makinyĩte. Na nĩ maandũ acio nĩ tofauti tondũ iguaga tene no igua andũ makiuga ũcio tigana nake no masoneki. Atiĩte matioĩ. Ũkaigua Illuminati, ũkaigua ũcio nĩ Satanist, ũkaigua karigwo atĩrĩrĩ katarĩ kĩndũ kĩmwe. Ati no kuona rank icio nĩ tofauti. Nĩ ta church, kuna bishop, kuna overseer, kuna reverend. Nĩ kingdom mwemwe no ina ranks tofauti. Sirathi na mbere. So Red Magic rĩ nĩ andũ makinyĩte thĩinĩ wa 5th degree in the world of occult. Because they are degrees. Tũrĩrora degrees icio. Na ndũkariganĩrwo there are 999 levels of witchcraft. 999 levels of witchcraft. Na Farothi tena thi hau nyambe huti nigetha tuteithie andu antao matũthikĩrĩria. Kwĩre for njũru mũno Farothi. Tondũ thĩinĩ wa voice in 999 levels of witchcraft kwĩre for 450 yes psych prayers. Nĩguo ndauga kĩ? Psych prayers rĩ ti mũndũ mũgo. Psych prayers rĩ nĩ ahunjia meho na honoki meho in quote. Mona Farothi nĩ ratherema. Makoya mbica ya Farothi. Makuga Farothi nĩ twamuoha. Farothi ndagũthiĩ na mbere. Magathiĩ kĩrĩma kũhinga makũhoere ũru. Those are psych prayers. Ucio nĩ ogo. Spiritual witchcraft. Ndũbatiĩ kũhoera mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru. Ona ĩkorwo nĩ mũhĩtani ndũbatiĩ kũmũhoera ũru. Nĩyo nĩ level nene mũno thĩinĩ wa uchawi. Spiritual witchcraft. Na Farothi thikĩrĩria. No ndĩmena ũnjũri mahoya macio maiguagwo no. Atigwo ndarigwo atĩrĩrĩ. Aikorwo ũndũ ũcio no ũhinge rĩ mekũiguĩkĩra kũ? Tũrũ macio nĩ marabatara kombu webu na tenti. Farothi nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga psych prayers. Na psych prayers nĩ real. Kũrĩ andũ ona ũngĩũria andũ haha no makwĩre. Kũrĩ andũ mahoyagĩra andũ arĩa angĩ ũru. Makehinga ndugathereme. Ona makĩoya mbica magathecana mũtĩ ũguo atĩ gĩthũri gĩkĩ nĩ kĩrware. Nĩ athea. Kwanja gũkĩrĩ nginya hunjia. Wauma kanitha kwao. Oi. Amakũhoyagĩra ũgũrũke. Hakĩrĩ mũtumia wĩrĩgĩte kuma kanitha kũndũ kũngĩ. Mũhunjia yake ya nyũngũ. Agĩthiĩ no harĩa kĩgongona-inĩ harĩa mbere kĩmeo igũrũ. Akĩmiringithia thĩ akiuga ciana igũrũke. Okire ndĩmũhoere ciana igũrũkĩte. They are psych prayers. Kũrĩ andũ mahoyagĩra andũ mahoya moru. Na thikĩrĩria aiko we mũhonoku Farothi nũrũgamĩte na kiugo kĩa Ngai ona hoerwo ũru mahoya macio matigũkinyagĩra no igũra ndauga no ciugo icio citikuaga si muoyo thĩ ya kĩroho koguo no itũre ciũraga kũu mahoya macio mahoirwo mũrũraga mĩaka 40 na tũre umĩtwo thutha makumĩte thutha no makumĩte thutha hĩndĩ ĩrĩa mũkaihingĩrwo mũrango magakũringa pa yani he mũndũ kuma thutha tu hingũre mũrango. That's it. Na mehingũrire ma. Na nĩkĩtuga Farothi ũngĩona mũndũ fulani nĩ mũrahĩtania nake. Tau tena no mena mũhĩtania na andũ ingĩ tondũ wahunjia kwa kũmetaha we. Ndũthethia. No nĩ kinya mũndũ nĩ athiĩ nginya arutage mbũri agathĩnja. Na ndake njuge Farothi no tuwe ngari kĩra makĩria. Ũngĩona mũhunjia ũrakwĩra nĩgetha ndaimono ciume kwenyu thĩnje ũra. Ĩyo nĩ thandai. No wa cithĩnjĩra. Thandai yendete mathĩnjo mũno. Yendete mũgĩthĩnja mũno. Ũratungatwo nĩ thandai. Ona kana arakũra wĩna mbeca cigana. Na Farothi nĩ nguga ũndũ ũyũ ũmwe. Kwĩrwo maũndũ marĩa ũragĩrĩra. Tukuaga mũndũ ciana ma. Mandukana miss Thursday. Thursday. Ndukana miss. Gĩtari maũndũ thate. Marĩ batiĩ kũmenya ũkũrane mũndũ na thandai no. Tu ũthiũ no ũthiũ kũmenya. Ũguo hai na thandai ũyũ. Nĩgetha ũkĩroterwo no kĩro nĩ ũraroteirwo. Ĩno mĩa kwĩna ofene henaga iroto. Akenaga visions. Not all visions and all dreams comes from God. Na ndinoga nĩ ciama heni. Niĩ ndauga nginya ciama. Andũ mena thandai mateheanaga maũndũ ma maheni. Maheanaga mama. Hakĩrĩ brother twarĩ nayo. Yari ndungati hũthĩre kiugo kĩu kĩrĩa kĩhũthagĩrwo. Atĩ nĩ ndungati ma. Atĩ ĩgucagia bairo kũgucia. Ngai. Na ino menya igwa mũgambo ũramwĩra. Atĩ oe nyoni. Amĩte. Na mĩthĩnja mũruti igongona amĩigĩra handũ kahiga igũrũ. Na menya nĩguo gwĩka. Ageta nyoni igoka guoko-inĩ. Na rikani nĩ mũhonoku. Na nĩ ataũra thiomi. Na nĩ arathaga. No igwa mũgambo ũngĩ ũramwĩra eke ũguo. Ageta nyoni igoka haha. Na akamĩthĩnja akamĩigĩra kahiga-inĩ.
ona thina ni gwita thina urokira hu ha gwita mugambo no okay hinya ucio wa kumireheri ndiitikagia maundu mangi ni ri no ndamuririe kiuria we ni wire kiuria kero ndenda kumuria atiriri kwi wa muherega uriko na meko muherega tuiguaga ati wetaga kiria metagwo atia metagwo ni ethaga kania aria me twiragwo ati metaga nginya kiria uguo tikani ethaga ni megutwira kania ethaga kania tando heo metaga kiria ni ethaga na megutwira ino ndamuria anjirie ni mwithaga ndacoka ndaturia uria twitwo ri ari mundu mugona ni gwekaga so ngimwira regana na voice yo tando ameathikira gutuika ngombo wa voice yo so Frodi goda kugatiri haha itana huti haha ni kuri psych prayers na ndukasium gutiri tando ni kuri andu mahoera andu uru mehingaga magathi makoya misuma gukiri mundu anjirire we ndathakaga ndandege kinya ndathakaga ungimuthakira acarage misuma mugwanja ya kara ciothe no misuma yo no mitungu ya kara different akamiga ha mbere akamiga ha kerigiceri uguo agaikara hau arorete misuma uguo direct haria akanja gwita ritoro kwa musuma-ini agagwita ho musuma-ini agagwita ati he mureika okaga mureika agoka musuma-ini ni ndigwite mureika oka musuma-ini that's a demon, that's a spirit akamuri urenda gwikira atia urira murumaiko cio ka musuma-ini ni uguo so from you gigwa mundu ni rakuhera oru ndukasium mwathani thini watu Jesu Kristo ndakanja mameario yothe na mahoya macio kanja to no mature uguo ri ni wega ukaincludaga mahoya-ini maku gukanja tu ndui no uraria uru is not a sin ti mehia to ne kore andu taro merio no ikoro thi ya kiroho na ndukaje tumehoeta niko tukanjaga merio the negative iguru ri ministry iguru studio tena farothi racini gara mono kwaje taru weciria kwa ngoma thaisi market satellites yao ni human expose uguo by the iyo to kwa ngoma mona twirorera tutimu expose te giki ni kiambiriria haria ndirenda kuhutia neho so ungigwa side prayer kana mundu rakuhoera kiria ndukacio regana na undu ucio to nie ni njui andu Farothi ndio kinya kuri andu megithe megugia kanua kiuru muno na ndukacio na ni meyui ni na makwa meshua ni kaja matihetagia ndakore ginya irigo ri umaga irigo ri koma ni taro mori wao irigo ri koma so wigo mundu nenda side prayer is a spiritual witchcraft ni level ya 450 thini wa word of occult ndimenya kana mundu wathemegete ng'ombe gwitu madenge ikarire tigo guo gwitu ri ndame mundu thai ni gwitikia mwitikitie wa saidi utikitie guo he mundu agihitukire hau ng'ombe no korwa ara nyondo ahituka hau no nginya kiarurie nyondo nginya tukicire ikariki tukicire muthe mo tukenda kona kana guo na kure tuhoire ni ahituke rucio madi arorire ni nyondo ngombe kwaje ngeruta iria kwaje muthie haria gutwara iria utuge hi na iria ria ng'ani rekori matai ni riega biu kuma hau ona nyendaga kirehe niguo nyendaga kugura kaja nyendaga kugura rio atatori ngagura rio citori gwitu ng'ombe ni ciakua ya mwisho yahurirwo banga mugongo igitemu nginya kurekia muku karigwo ng'ombe rarekia muku niki na no gwitwo Farothi tuhe testimony yaku ona tando wahinyiriria yako nigetha ndineane nero batara kuheana yaku gwitwo ra ng'ombe ri ona nginya ni personally ndakinogire kurithia yes nilichoka nino ndetikania nawe tando guo niguo twekaga bathe he mutumia gwa makirie muno ndi ndaigua guo wari wana guku kagundu-ini muri moyo ungi handu okite tuhoe ng'ombe cia kwao cingerehire muruki ona etwarwo ikuoneka ati ni yagwatirie no after meri kenda igaciara ngonia yaciaraga ngonia tikana ngonia ya ikongo mwetereire meri kenda mwatigire gukama ni muno na heke ndu kuwete ginya science na iria ni regete yarengire igaciara ngonia ya ikongo Farothi ni ho ndenda tu ndenda aikowe hau tafadhali na ni waturorera ni watuthikiriria oya karamu na karatathi
nigetha guhutirie mundu maigano ma Red Magic nigetha umenye no Thursday tugethe ndaire ni a Thursday Red Magic or Red Witches or Red Masonic ni haya ni andå makinyete the 5th degree of occult thini wa kingdom ya ngoma nä kå rä degree ma levels ndukamakio degree nä kä nä level yo na nä må ndå ngä control daimono 1,000 na 11 nä gå ndauga ate control 1,000 na 11 nä gå ndauga no na rigä na kä na 11 the number of disorder. So koguo mundu wothe ukinyete level ino ya Red Magic thini wothe makiuria ri ni mundu wothe ugi control daimono 1,000 na 11 tan o uria urauta sacrifice nyingi kwa ngoma no guheagwo daimono nyingi o uria wina level iguru no gwina daimono nyingi na uria na daimono nyingi no gurahatwo control territories na gukomandi andu na kumahinyiriria. So uyu niwe to Red Magic na rwit ena daimono icio Red Magic ri ni mundu na wina hoti thini wa kidomo ya ngoma ya gutumira andu marine spirit majini onu mundu gigutumira majini ri onu mundu gikaro gwe nyumba auge baruthi ni aitwo jini gathie kanjie guguita iyo ni ore wake ani andu ria mahuthikaga riu gutumira andu majini aite acio ni level ni mundu na daimono ici ciothe koguo nio mahuthikaga muno Red Magic mahuthagira majini ni makomandaga majini na makahota gwatha majini athi undu wa keri ni matumikaga kumaka andu to mark people na ndacokera guo ndauga tandu ithu ahono kutukoro turia make mandiko mugite the Holy Spirit is our mark. Holy Spirit is our seal. Koguo wahonoka ni umakagwo na ndugire bũrũri ni twehithaga they is not ukare ha studio andu aria kwa ngoma maratorora cicio cio makaga gutwona makona black ni tandu wa ki he hindi imwe kwa meeting Arabia yathiĩtwo nĩ mũnene ũyũ twahoyagĩra ũmwe magĩbanga gũtũraga Arabia nĩguo meko Arabia ithuĩ nĩ twakĩmenyaga makĩrĩ Arabia ithuĩ tũtithiire Mohammed marĩa twathio makũhinga no matwahoire ĩno memoga meeting ĩyo yaiyũrire nduma na ndogo makĩgeria gũtona kũrĩa tũrĩ makĩremwo nĩ kitara Kristiano korwo ĩ mũndũ mũhoi gũtirĩ ngoma igakũhota korwo mũndũ mũhoi na hakikishe nĩ ũraria kaba bũrũri nĩ wega kuga tarũ niĩ njaragia wega mũno mwathe ndatagatha ciana ciakwa nĩ hithe mandĩko mugĩte we are hidden with Christ in God tuhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai so nĩ twahitha biacara itũ nĩ twahitha ciana citũ nĩ twahitha so hingo ciothe uga no ahitha magongona marĩa matikuonaga mahinya marĩa matikuonaga wabatara tuku pronounce o kuhinguga no ahitha oguo hinya wa rũrĩrĩ hinya wa kĩrĩa ũraria ona ũngĩigua rwendo nĩ twahitha simple ona tigo uguo ona tugika maundu ma maitu ni twehitha ona tugika taru ta mabiashara tukiendia nginya mugunda turi ahithe amena ofrothi kwedo taru wewe na favor muno migunda ria murendia kwe andu mendagia na mationa ma customers na ti kwenda ringi ni ma monitirwo na make makwo so na mugunda no makwo mugunda ucio no makirwo ini mundu wothe wi mugunda ucio ndatheremaga ona family ngiki makwo na family ni amakirwo gutura gukuagwo ona ngikiona brother ciothe ni cia makwo ati mundu wothe wathie university ndahitukaga ndakona wira ni amakirwo ona taruwe mutumia wagenie muno ni tukumuteithia muno tune korwo twarikia kwari nake anje ni amakirwo muno twari horo wako ciana kugwa ciakira njiri kugwa cigana ona he umwanjiriri igiri no gianjiri ithatu te imagine mwana waku akigwa umuthi uyu ukira uyu giakagwa na ti kĩndũ kĩrarĩho makanjia kũgwa na bũrũri niĩ ndiramenya nĩkĩ na nĩ ngwenda gwĩte ũũ ndimũ iria hũrĩirwo nĩ cia ciana kũgwa ciana kũgwa tondũ bamĩrĩ nĩ imakagwo na tondũ gũtangetha ũyũ ũratũrorera aiko bamĩrĩ yaku nĩ make Ngai aromĩkũra tondũ nĩ kũrĩ Red Magic nĩo mamakaga thikĩrĩria bũrũri Red Magic nĩo marehaga premature death in families. Well, premature death is not godly. Yes. Baruthi ubatie gukua. Batie gukua ndarikia wira wakwa. Ngodia gura kuria Ngai niki wanjuragira mwana. Mwana batie gukua arikia assignment. Baruthi no ngomakie. Andu hono kumatikuaga. Ndiko koma makomaga. Na nikio hidi
Lazaro akuite Jesu aliro tu atiriri Lazaro ni akuite nituthi tukamukiria amakimuria niki Jesu ani augire ni akomete ni akomete ni akomete rathi kumukiria niki ngithie ndegugiukira akimurasa ndirauga atiriri ni akuite andu ahonoku matikuaga, they don't die, they sleep. Na nikituga Ngai ndoraganaga. Nugo statement ndauga ndia me andu mamaka muno. Ndia me no thomere thino Old Testament verse ruga tino oraganaga. It's good to differentiate between Old Testament and New Testament. Manake Bible is progressive. Jesu Kristo ndokire kurehe gikuo. Okire kurehe muoyo na muoyo kona kona. Gutogwo ni kwari uhoro wa revelation, new revelations. Yes. For the dakuria demon ne ciendete Old Testament. Na maseta ni ikoni naga nayo. Meta na ciendete ko uni tando sacrifices. Umenye gometeketie negetho thereme no gunyo sacrifice. Na nikio de na nganja muno na hindi ria twekira gospel tonania gospel faruthi ati utange ndungithire fwenge otoruteta mundu arithire muhunjia ndirathire kuhoerwo no muhunjia ngira njira ati nigetha niye ndathimwo no nginya ndute 200,000 tigo ngona ria 200,000 nigetha ndathimwo futhi kuruta ti mehia ona sacrifices ti mehia kuruta no arathire endirie mugunda wake aratora mbeca kanitha-ini ati nigetha mathina macio mathire riu nginya mugunda ndari na niratwarire ngoma niwe witikitie ati in order for you to move to the next level no nginya sacrifice farothi njiguagira andu ni mahenetio na andu ni mahingicitwo kuruta ni kwega na meri ni njitangie 77 ndina thimu nyingi nyamukirite cia 77 na reke ndimwire na maundu macio ni twaragi na ndieka ni tugucoka twarikia Thursday ni twirura giving ringi ona tukarwa riri ni ufati kuruta magongona macio tukamurikana magongona ma ni ufati gwitio mbeca icio no ruti ni ufati kwirura he 200,000 kana wagwo ni kwirira Ngai akorwo ni magawaruta ketuge hau Ngai akorwo ni magawaruta The Moses we are blessed in Christ. Tikiri frothi. Mariko mwete torathime tona irathimo ciothe cia kiroho thini wa Kristo. Mariko matugo ne tokorathimo. Mariko torathime. There's a difference between torathime kiria twikaga tohoyaga to activate that blessing. Ume from our stand okay gutiraga. Ketugwete. There's what we call our stand and our state. Yes. In Christ there is our stand and our state. Our stand we are seated together with Christ in the heavenly places. But for the way so positionally in our stand to ekiria in our stand go turi kirumu kige tukinyira na ngo rangi hantaro murari ete maroho maya niki turi honoku ni mathirire batithirite maroho mekuo. A believer cannot be possessed na demon, but he can be oppressed from outside. No hinyiri kuma naja tiko ti muhonoku no ara hinyiri kuma naja negetha hingure murango ngoma no hinyiririe wira waku ngoma no hinyiririe muci waku no hinyiririe ciana negetha utige go trust Ngai wona Ngai ta gutiganeirie tikuga ati nduri muhonoku those are oppressions. You're not possessed, you're being oppressed. Oppression no sikore mundu wothe na ndia mundu ahinyiririo ngwici niguo amekaga matua mataratwarana na ukiungai nginya ukauga ati Ngai ni amenete Ngai ndanyendete na ni hoethagira nginya wachawi na ona gathiko mundu mugo ona toro uguo ukahingicirwo hati kwenda aikoma thina mangite miaka 5 ri na ndendia ng'ombe ne mbeca ni uguo ri gathikiriria ona kandu ngimegite kwa ngoma atia eko Ngai ni arahinyiriria na niguo ndumutungatagira ri ndukanendie ng'ombe nigetha urihe igongona uteithike ati majini makwanyu marabatara kigongona kiritu Frothi kireria ndiro wina kindu na mbia wina kindu tigo guo he mutumia urahuri ndirarira arajia daisi ndingehota guthie ndiga karine na toko ni atwirora haha ndikane ukurite America ndiga karine na ndi mukuru ni cucu mukuru no arahurire muhunjie thimu aramwira ndingekuhoera mahoya matingithi handu tambete kudumira 50 ati nigetha uactivate mahoya na mbeca ndiaburia cucu na vitisho baridi ati we magoro macio ni meguthira tigo wanga gwika uguo we wanga gwika uguo we tiga gukararania na roho koja huthire statement ile huthagirwo Ngai ni mwaki mwaki ta Frothi no gatunyite Ngai ndari haria nigetha gutwire my sister ni muraigua
Wewe betĩtio 200, wewe betĩtio 150. Tutirutaga nĩ gwĩtio. By the way nĩ wega andũ manyite hau. Tutirutaga nĩ gwĩtio. Turutaga tu nĩ tuwe bata waku. Revelation nĩ tuwe nayo. Turutaga na revelation. Nĩ tuwe kuruta nĩkĩ? Tutirutaga nĩ gwĩtio. Ndugi aikonde ndikiti nyumba ri ni ndio ni bati konde ndikiti nyumba turu twarike kigongona ri kigongona kino ikahonege kamuro na tinisi ugure tugoka katwa murare tinisi tukada ndikiti kigongona kiu ni tukarutira kanyamo kigongona kiria so titando ni tuhoso ni tuwirwo turaruta no guurio tukioi God is a giver agituheire muro wake wa mumwe na ithuiki agikoina DNA ya Ngai ri DNA ya Ngai ne giving simple Farothi koguo na wega tumere Toro magacoka gutuhurira. Tiga toguo. Ndirarutire meri. Ona gukire mundu bangita gutuma. Hothiri ndirarutire meri nderu muhunjanja ni guthie kirima-ini na ndathire. Tiga toguo kwanja. He andu metagio cia. Witware kirima-ini. Tiga uguo, we andu metagio cia gutwara ndaimono Tanzania. Witwarire Tanzania icio. Urathirwo kirima niki? Tiga tuyigisa. Kwanza kau haka kirima ni ugwati muno. Kau kariaga i. Nigetha guthire kirima-ini ati ne ane mabata maku kwi Ngai tugugubundithia guthie kirima we witware kirima ako ndui tugugubundithia guthie na kirima to kirima physical nyumba gwaku no ko gwi kirima ona tiga uguo ungikirwo ni urathirwo kirima mbia icio rute uthirwo kundu kuru hari no thire Faruthi andu marangorire ndiamena maraturorera ndigukimagweta nondu cio ni urahutirie ajiri atiriri guka wa wathire kwa mundu mugo Mana muoe makirikane tondu mutiagia ciana mwagia ciana higongona mukaruta tumuhingure mugia ciana nigetha na inyumo mugia ciana mukaruta magongona ngire matia kihigorirwo no matiarutire kire merirwo na mere to mugika kuruta kire twarikanira mwaje kugia ciana mwana ule mukagia na cieni mugagia ri mugatutua matue adogo ina meni gomekire mari bilone basi mekire ati rucie ni magire matuire ki agwaria rukwa hena ritwa riumaga thutha kuria ria mundu mugoria tonyo matuire riho na riu ungetisha wa gwita waku taguo rume omenyere tathikiri ore mwena guya ni mwandeithio guya proper hari indo cia kuire ni kuo ngoro ikoragwo ungiambe cia kutoro kwa mundu mugo kuu ni kuura hotha ngoro ungiambe cia utoro kwa mundu mugo in fact mundu mwatorire atiriri ati saitani atikitie ungimuhoera ungihoya age kuhingia assignment yake no nginya tige no ruta igongona no nginya tige no ruta igongona na ndokuruta igongona nda kwaga mundu egutigana kwarora mundu kwanyu na mbeca ciaku ni cikuhuthika ati ciahuthika uguo aumenya bas igongona ni irakinyanira uguo no wakurekererie uguo kwa sababu ni ugwati tondu andu aingi ni monete uguo mwaka wa winja wa bururi oriri wa thukuma tubeca niguo mundu wanyu ni arwara na we niwe mwihoko Farothi Tuesday ndaiguire maithori ni ndahoire andu ingi muno mena nja mokite mundu ikarite miaka 10 mundu ikarite miaka 12 no tha ici ndarona kindu gia kuria hwaini tatandu atumire mbeca iria gitumira brother akiria atumire mathainiro atumire na mamu hao akimona mami huthagira ici ingi unjigire kana ugurire nyumba kana ugurire kiwanja thank you thaisi atini uratumirwo wena bahati muno Farothi tandu ni urateithia andu ingi muno kwe mbeca cio thaisi ni marakena tandu ciarirwo ni andu otene agicoka ugu ndari kindu ciathire no nginya turege undu ucio we muhunjia wanjirire uguo ati na gwitu ni maundu ma gwitu ni maritu na kwenda igongona iritu Teko de gogo na iritu. Nataka inde mwire, no menyereke ngwire. Ndikwenda kugweta. Tondu njiraga shirika yakwa makanjiraga ni aya ngoragwo nao. Urie ndingimamenya. Na ashirika ne hokeku wi. Na hari urahurire thimu ira. Aranjira gege ndamuthikiriria. Ndamwira okay ucio okay. Ndina kesi cigana ona. Gutiri kindu kiu let me tell you. Maundu ma social media ni ugwati muno because andu acio no mekunginyira na no gwiciria kuri andu matari guoya Kenya ndeke gwire kuri andu meguoya na kuri andu matari guoya there are people who don't care how you say can you kwiro ka ndu kwiro they don't care ndeki kumenya kuri andu matamakaga
ona ni ndirabatara gwikira boundary nene ngwiciria tondu ndianotire kuri andu ingi muno mahitanaga nani moya ati mangiuka rungu rwakwa ni megwitikio tondu ni magire gwitikio uguo muri cio ni amenya uka rungu rwaku abaruthia ucio ni hau ni nguhota kuri arianga it is bad nima ni uru muno nima so na wega muhinguke maitho tumere tigana acio we ni weri wetu guka hariwe we turenda tukunore ugie na ugie utige kuhingicwo arafu ri tiga guthomera gavas kamwe ka Bible na ngwiciwa na twira haha atiriri ungireherwo notification ya ngiri na ni uyo original ri ekoragwo hana ri uratinda kioeno fake niki ndirune ri ya original no rufaro ni umwe mati original ira ngwandiriria ati nditayana tiri ndo ni otari original kainde gakurora ati ndo ni otari original thino le turugu ni riri urakora muhunjia tutono mona kehunjia Facebook na mona kehunjia YouTube kwenye tigo kahoya kwenye tigo togwa kogona ndira kuona ruse waithira kamande tigo ngwea ngidira rwagira ugatuma kanyamu waikia ukarathiro ona kwanyu ni muragerera kiundu kiritu bia manipulation niki tigai okay kendi kumega ngoda kumega kendi getu no ni tutigia kiu ngoda kuga alpre kejuga tire farothi na tikire tujuge u andu ngai mwathani arogocwo mwathani agocwo ringi tutire na uru no thikiriria ni wega kurathiro tondu ni kiheo ni wega kurathiro tondu ni kiheo no ndukari foundation yaku na kurathirwo tu tondu nikio nakora urara taru ungiuria ndu hamarathirwo ni andu igana ugikora mundu rucini eko waithira ni amurathira thainya egwa kemba cia murathire mugwanje egwa farothi ta murathire ndake ndari eko wainaina dina sarare kereria ru muthenya aigwa manabii ta mugwanja serious naguo maraigirirwo moko akanyuithio roho uyu agathie kuri kwanje nginya andu aria morura makanitha ati season ino ndiraugire njuke na hakayore Raudino yakwa yari huthira ya kurura oguo nginya yekira ronchi guku hindi we ngigekira Kasarani ndio ngirekira Thika Futhi katumere atiriri aikoni nda kuigwa ngaire korwo na mundu umwe tu ungikuigura uria ngai arauga na go base undu ucio na mandiko ti base oro uguo wisha Futhi kitucoke haha tu ku red magic tugatiriri wira wao na nitongweta haha ndi kuri premature so ungiona kwena iko premature legana na spirit ya red magic tado wale kurega na gukora mundu magithina mbere na toro uguo red magic they gather sacrifices kogyo gari ngegwa na haria faruthi ni andu maracinirwo na gari ici nyingi cireki that's a sacrifice actually ni rona goko no karora ngamenya una ria ndonire ri mukinyitwo atia ni roho wakwa gakwehera no you know I mean no ne ogwati no rio hau otagiko ne irimo no thie ho so hiyo sio kawaida these are manipulations so na red magic hindi ya gwa ngari haria neo mathia makoiga ngona ria ria thakame magatwara haria bati gutwarwo na futhikiriria ne oru muno to ni mahota korokate na nyito wega muno mahota korokate kondo gwathinja gogoti guthinjwo maka action ko ritwa thakame taru ndenda kuri hau itu he handu etagwo Kanyama na gwira ikombere kwa rigwo ritiria riki ene kombere gwiraga no to ne hathinjagwo muno na hagitiga guthinjwo to fosiro hindi mututhite mahoya tukahoera handu hau kira mutheni eta tandu hatoroga haithaga kora magitaga thakame hau tondu hamenyere tugwitwo thakame he kigongona gia thakame kihanditwo so hindi kigongona kiu giathirire andu makenje kuragariro handu hau to ne hatora hathinjagwo uri weciria faruthi kwi miti ya ugikoyo tahutagio ate ni mutu wa ngai ta no warutagirwo magongona ungithi guthaka naguo nginya athuri ni metagwo magathima ekate tigo guo gutuika nginya urathi guthaithwo pare hetuke no wathaithwo ugathaithika ujire tiri ajere muti na ni muti na ikoni urathaithika ri ureciria kongoma ni miti igana ingirutu igongona ikuguthe ithigo ukona nginya building ne egoithia na no karinya no miti ni rathaithika no gathaithika no ka no getikira meaning oguo rathaithika no guo muti ucio ngiaririo uguthe mundu no gathe mundu na muti ucio wetigiritwo kundu uri
umenyaga tene ndori andu akiri muho mothe na goco hau haito handu utanakinya kada akiri cukuru hau kuri mari we matiagitire na kiria na muto wa Ngai ino me mokerire ndukuri kana kinya ne ukete kwero tukite moto tukane Great Rift Valley mwatoko wathite guthimwo mona na muno mafati macio no me makorire kuria kianda mama cukuru na ni cukuru ti mundu moetwo kathi no woire ne makana muto wa Ngai makire andu akiri mutiture haha kana niguo makire na muto wa Ngai don't gathake barothi so these things are there mundu mamekuo na barothi gweta mundu maigana ona Red Magic ya mundu ekaga thiini itura ingira kindu kia mbere kuraga ministry ongiona area makanitha batatheremaga regana ina spirit ya Red Magic ino no ona gatura ginya tukanitha ugathie kiria ona kanitha ma ina miaka 40 hau na nditheremaga kona mundu tumathia tuna mamu wao na tuna iniros wadika ni gatura ndagera tha ici rucini getagwo Karinga aikaraga kirite uguo miaka igana ona gakirite uguo gatigatherema gatigeka atia ndwathie gatura kana gaburoti gatura atuma pati tucuru kwenye gatetheremaga yani kuko yakuririo kugo kakiona nginya ndumo ona ko kenyewe gatimenya gatira ku ndirakena na hau haito ni kiu githikitwo na honyu ndirakena tando akari oru ni arahukite muno tando ruguno kundu kuma kwarirwo fio so no kona gutire ministry gutire utungata otheremaga so Red Magic ni omorogaga ministry so kona gutire utungata ku gutire yani gaida ge hujio ku tuma no kore mariago nduri wathi kuri kona kun ida fune cio nyinga ukira kanitha yasha ni na tore twiraguaga wa kungu ba ke handu iguru kako stairs iguru tugitwithina tukate-ini ona ndukwa tumenyete ori ndugutuma wonekete utoi mona twekuo mundu ndio ne kwa na nginya we tuonaga nginya we bara ona baidhi ni uko na nginya we bara akarika uko kariga ndeti na handu ha kwirorera movie baidhi kona na puru koja puru nakora tumatura tuturia nake ati mwanake oya arikia form 4 oimire buroti imagine so ministry yogago ni Red Magic arafu no toni that aruthi heresy ere hago ni Red Magic no toni heresy manipulations ere hago ni Red Magic arafu ndo cio hago ni Red Magic ni go kill destinies cirogago ni Red Magic arafu ri iroto kurehero iroto hingicanu Red Magic ni rehagira iroto hingicanu na futhi no gatunyite yo yes iroto no wega gukura na iroto iria cioka tikiroto giothe ungirota ugitekie gutikiroto giothe iroto by the iroto ni cia Ngai iroto ri ni refo niguo ndahuthira ni refo ya kwambiriria kwarerio ni Ngai niguo ndahuthira ki level ni refo Ngai ni eragia thuru iroto o uri wathie ukurite ri ugakora no Ngai ni akorire iroto ni akorire na cioneki wakuigia no raririo na mugambo these are ni njera cia Ngai kwaria na Ngai ni aragia ni iroto ni kuri iroto cia Ngai ni kuri iroto stari cia Ngai ni kuri iroto cia mundu na iroto cia mucukani so koguo ti iroto ciothe cia Ngai no ni kuri iroto cia Ngai we no urota iroto ciaku tondu wa he maundu watinda ukiona tarufarauthi tha ici tau no urote uguo ngari yo iracinire nyamu ire yatuthukire ya gas iracina ngari urari ukirota ona taru farauthi atiga to uguo gukire andu marota tha ici ni tando marigo maundu ma makama ni wega by the way no wega no wahutie hau tondu na kuri andu mambitie kugerera iundu ni undu wa topic ino riu ri he uranjurithia hari ngumwira riu ri ni undu wa topic kana ni kiundu gikoretwo higete ira kirurumuke I don't know ni kuri andu tha ici maigwa maundu ari gukite undu ndirona ngoiga ai kana ni nyamu iria turakaba kuria kana ni ati ona kiri mundu kirota kingangi kimutegeretie ati ni kiria kiaro kiria thanda ati kiria kiaro igiki ni mukurota ona ni ukurota kinya mbea ciukite tone twarithi horo wacio ini ona kurota mbea igikuria ni uri twira horo wa magi maya mako nginya mucii ora magi handu hothe mucii ukarigwo magi maya matagathi kabatoka Nairobi by the way magi mako Nairobi ndi ndona ati igiri ukite rigaka haha nja magi mara mako gicagi
Ini wewe kwa magiri nyuma Nairobi. Kwena mo. Ndizo magari ndo na magari Nairobi. Ndikwete mutumia okire ndimake deliverance nyumba kwa kwa tongangi. Titongani tutagotea. Tutagoto taka ne tukrab kana. Gakrab kana. Krab ngagandia goguo. Ni majino uko tauni. Akoraga nagagoka ringi. Ojire atiriri na tikundu kuna kiriari oire karauma ko nyumba bedroom. Kau. Kakadia na mwana uguo. Heka ngidironire gekuria iria-ini. No kau nä kehithaga tå twenja marima kå rä a bici-inä akuona gakora no ti kau rä u gaka nä gaka må ciä ka maria-inä nyå mba karoka atä a kä rä kä rä a tokonä kanangi må ndå kå no koe kanangi må ndå topiki ä no nä tå mä te må ndå ecirie maå ndå maingä nä wamenye gä cagi kwa maå ndå macio maingä mekuo no tå tiamenyaga tweciragia nä kawaida atä ithuä gwitå ng'ombe rä cia tå regire å geciria nä kawaida tå gå ra ng'ombe nä tå gå re mbå ri rä u kå rä ra thä na no ti gå solve å geciria we wä sawa å ngenda kå menya area ĩrarũa mbara ya Red Magic cũthĩrie maũndũ maya kana ũngĩenda kũmenya gacagi gakwa nyurĩ kararũa mbara but let me ask Julia ahunjia ingĩ a gĩcagi matikinyĩte level ya kũndiri na indo ici borothi no ngĩka atĩrĩrĩ ngude tũmaya ho ũngĩka atĩrĩrĩ ndũnjũrie kanita ũnjithi gĩcagi sauti ya reverend da gacini må konvehan tongoro nä å hinyire gakĩrĩa aya reke rorwo thaa ici rĩ rĩu rĩu gĩcagi ahunjia ingĩ ndionaga ta level ĩyo makinyĩte therefore tondũ tarĩu ona he news cia gatũra kena gũkũ Kĩrĩnyaga njĩrĩga kũigua magĩkaĩra media atĩ kwĩna mũhunjia na kũu Nairobi ũngĩhota kũingata ngoma iria ciĩ gũkũ Nairobi ũngĩhota kũingata ngoma iria ciĩ gũkũ oke atũteithie ũguo nĩ kuuga atĩa arĩa me gĩcagi nĩ maremetwo bũrũri Kenya njũkĩrĩria atĩrĩrĩ ndikwenda kuuga atĩ gutiri andu mangihura na maundu maya ni na njiri ka deliverance day riu ni hari ha note ya ngiri original riu ndu ma connect riu ciekuo no kumimenya that's it overseer hey ndira kwira story my overseer omundo momo matukome guthie guthikana na hau uguo kiria kakaruhio hau uguo akijira no na kugicagi akijira kana kena kugicagi gakigore mathiaga matoragwo kuria kwa ngoma na matoro kuria kwa ngoma ri na makiro macine nyumba gacinega nyumba kwao niguo niku ni gicagi ni agent wa mbere kumuhoera agorire gicagi tigo ku tauni gicagi 05 na ndũngĩci no ke gicagi tigo uguo no tagĩciria ati no na kana handu agent gicagi muiritu no mumete Mombasa kuje to gukire mama kirie majitaga bishop na rire tuka pastor na niguo niki ndi gicagi ndatumirwo kundu kuria na kire ndekaga ri ni andu ndahoyagira muno ndahoyagira andu muno to tiire twakije ukihoera andu to muhoyeraga andu muno magoka andu inge kuma kundu fulani magoka mageka atie hindi tuthukire crusade nigetha tuhingure kanitha muiritu ucio atumire kuma Mombasa ruki ni na ndegecagi mamenya andu a Mombasa ku all the way kuma Mombasa ni ndegecagi na tumu okenjorage ndegecagi na kuri mwiri tu ibaga kaiba ginya maitho ndakore aibire mwiri wothe gitaruka nguo cio guthie gitaruka agitwite na nguo ngai arathime atumia re mari hau to ni wa mutegeririe suka that's not that na kuni gicagi so kongo ndikora ku atiriri ati ako ngai ndamahuthagira ngai ni mahuthagira no gukorwo area fulani ri hihi area ina mundu ucio ri ari ahunjia mekundu ku matie na dimension grace dimension iyo that is about the grace of God tondu na twathiĩtwo nĩ twathire kũndũ na Pastor Garuya tukĩrwo atĩrĩrĩ iria ndonete mwena Pastor Garuya riu ona tiyo tondu iyo tutiamĩoire ire kũrĩa ndakũrire gatũra kare mutekire nginya tũgetire gatũra ka ngoma niona matura ma meta gwate kia ngoma ta ruku Kĩrĩnyaga ũmenye kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kia ngoma aca marĩtwa macio matigwo no gũkorwo magĩkĩrwo gatũra kau ũrĩa tũtarĩirio rĩ no ũrĩa twathiĩte gwake oigire atĩrĩrĩ kanitha iria nyingĩ athiĩte nĩ kuongererwo ongagĩrĩrwo mathĩna gũkĩra kũrutwo ũrathiĩ kuongererwo ngoma handũ horutwo aretio ũteithio kuma Nairobi
no makakura matiramenya ati ona Nairobi yo ngiri fake ni cio nyingi Frodi tereke njuri kira kira higicanire Frodi to ndathoma maandiko manjiraga atiriri ari othe metĩkĩtie maũrĩ mana makoma these signs they come mauma thutha na sign ĩmwe rĩ makaingataga daimono in my name so that they was statement yo Jesu amekire rĩ hatirĩ handũ maandiko makoma ati daimono cigatagwo nĩ bishop kana cigatagwo nĩ overseer kana cigatagwo nĩ apostle kana cigatagwo nĩ prophet maandiko moga cigatagwo nĩ a believer are you a believer maandiko mugate onyuothe aria magetĩkia rĩ ciema na mũriũ karumagira andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwarĩ makaingata daimono so statement yo ndĩno gahunjia Nairobi statement yo ndĩno gahunjia gĩcagi yauga believer itũra rĩu rĩnetĩkia rĩnao nĩ mwĩũĩ nĩho tugire nĩ mwĩũĩ nĩ mwĩũĩ ũthũrĩ tũrĩ mwe nao nĩ mwĩũĩ kũwĩnjwo warfare now you can deal with it no ĩkorwo mũtuĩ ũguo no mũkorwo mwĩkuo no nĩ mũrahotwo Really? Hey, wow. And I remember that crusade. That devil girl. Hey. Aya, oh no siro gogo. To rirema na to keigwa guoya. Eto anu abu. Ale crusade yo ya mungu so ibire. Anu bari ari hado eta kagono. Na to ne guto na hau barudi. Gaguto waginya hau. To ridora le buri. We. Anyway. Rĩu barũthi rĩ tũkĩreke tuge ũndũ ũyũ tuga nĩ wega kũmenya itũra rĩanyu mũrarũa mbara ĩhana atĩa tondũ gĩa kũmenya itũra rĩanyu mũrarũa mbara ĩhana atĩa kwĩ maũndũ mangĩgũkora makũhinyĩrie makĩria so nĩ wega kũ-discern kwanyu mũrũaga mbara irĩkũ itũra rĩanyu rĩna maũndũ marĩkũ wana kũrĩ itũra rĩu rĩtihikagwo itũra rĩu atĩ andũ mathoma matiandĩkagwo itũra rĩu rĩ atĩ nĩ andũ kũgũrũka o itũra nĩ kũrĩ territory spirits iria ihũranagwo nacio na watũma ndirikane karũgano kaheanagwo ka mũhunjia wagĩtĩrĩte itũra yes atĩ ngoma daimono ciaruta kĩrĩa rĩ cikĩaria kũgerera mũndũ cikoiga atĩ itũra rĩu nĩ maremirwo nĩ kũ-attack tondũ harĩ mũhunjia ũkoragwo arĩgitĩrĩte ngĩrigwo is that true omenya rĩrĩ nona kwa ngoma kũrĩ andũ principality na kwa Ngai kũrĩ andũ principality kũrĩ andũ maneagwo itũra fulani ũngĩsoma thĩinĩ wa Biblia Joshua gwa tiriri Jericho ndameneana moko-inĩ maku kũrĩ anenagwo moko-inĩ mao ma Joshua kũguo Ngai no ehokere mũndũ fulani itũra Ngai no ehokere mũhunjia fulani itũra Ngai no atũme mũhunjia Kiambu ehokere itũra rĩu rĩa Kiambu na magongona mothe moru ma Kiambu as long as mũhunjia ũcio kũu nĩ ehokeirwo kũndũ kũu ndũrĩ wana kũndũ ndĩrona mũndũ wathiĩ kanitha yaka atĩ akũria kũndũ ĩni kona kũndũ kũu nĩ gwakũra tarĩu twathire Dandora rĩ na tũrogo tũtingĩka atĩrĩ rũciũ thiĩ kĩgwara kĩrĩa tũraka harĩa so no tarona hau nĩ hengĩte atĩ ĩno menginya andũ itũra rĩu thaa ici marauga atĩ tũrĩthoma gũkũ tũrĩthomaga gũkũ so koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩ kwĩna those territory spirit na nĩ kũrĩ andũ mangĩingĩra area manetwo territory kũrĩ andũ principality kũrĩ andũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mara affect the surrounding as long as meko mara influence ũrĩa kũrahanĩka thĩ ya kĩroho o torĩa mũtawi angĩoka area affect area na ithuĩ andũ a kĩroho no tũ affect area bũrũri gũkũ no korwo ino amĩigire gũkũ ũreciria atĩ no kũigwo ũraiga no toko watũmire tondũ sociani that's the thing akorwo atmosphere ko sociani nĩ yacenjia tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa handũ haha magongona mangĩ mothe moru me sociani magakira tondũ kĩgongona kĩ handũ haha magakirio na nĩ estate cia maũndũ nĩ kĩi estate ũkona andũ agĩ matĩtĩkĩtie maũndũ ma Ngai kona metĩkĩtie maũndũ mangĩ si maũndũ estate ona tondũ nĩ wamene ciĩhithĩte na mũndũ oima ona ndamenya njirani nũ yes ona broti kĩrĩ maũndũ ona broti maũndũ ramenya ndũrĩigua nyũmba ingĩragwo andũ makoragana ona nĩ kũigua kĩwono kai mwacagũra ũyũ mwathiĩ kũu oi nĩ mwathira ĩyo mũndũ aingĩraga kahara rĩu barũthi rĩ tũrĩkie na ũndũ ũyũ tuge atĩrĩrĩ kũrana kwanyu wona maũndũ macio marathiĩ na mbere ndegana namo ũngĩkorwo itũra rĩrahĩnjwo mũno rĩna ũtharia mũno itũra kũu andũ acio nĩ thĩna wa mũtwetu mareagwo nĩ mũtwetu na chronic diseases regana na red magic nĩ wera maũndũ macio mothe
bado ngikona kundu andu ni kuguruka maraguruka maendete kundu kuria remote yani ko gutikoretwo gukuga tukona kanyumba gakirwo na gatirekaga ona kundu kuu nginya thaa ici tunyumba tura twi kundu kuu ni turia twa tene ti kwenda black magic ni were ha maundu macio andu kuguruka itura-ini tunyumba twa tene na tutura tuna awachawi ingi tuna tumchai tuingi na andu mahikanagia andu family mo incest that's now black magic. Black magic ni wetu maokodo uko na incest andu makaje ukorwo marona na kimwiri andu family imwe, that's black magic na kundu kwina thina muingi in fact reke nguhe nigetha umenye red magic yendete towns, black magic ni icagi-ini. Frodi Wow. tutinana andu a muthenya wa Thursday. Wow. Muthenya wa Thursday ukite. Yes. Tugakorwo tukiaria uhoro wigie maundu kana science 30 ungiona he mundu umenye na thadai Uyu ti ngai uraria ni ritho ria gatatu kamenyo uyu ni ritho ria gatatu riri ni ritho ria gatatu na ntukona andu mingire by the no ithu ritho ria gatatu takomenya kogo ndoi ni rio tugataga nakio no we wita munabii no ni ritho ria gatatu wambiri kwita munabii warikia kuria rais ni uramenya maundu na kumbe ndumenya ni ritho ria gatatu weke yani ni tukamateithia kiumia giukite Thursday ugo ndukano ime hau mitambo-ini we riu turigiriria tuge atia toko Frodi mena ciuri cigano na hihi ungithoma ciuri ni nyingi guku cigano na tumateithie ta no wega gweteithia tutigakiaria muno mone ta tutama na andu ingine moigite mahoerwo tukirikia mahoerwo muno wow hiero na ndiga no njokire na thaka ni thire kune ngucionaga ici mari we ati ati jero Grace Njau ruga atiriri ti paso twahire maundu manatu uguturite matano ukwite mana kana matano niguo gwera gwite mana kana matano maria mabata muno very important ni maingi actually but niko hutite maria main macio ni ati niki macio maria major icio ni ciitagwo riri subtopics topic yo kimekava iki ni ukugweta mothe no haria ningire tugire bado turekie maundu ma testimony riri ni tukaru nona topic ya deliverance yo nyani tukameritona topic yo yenyewe ona giving ona giving ne toko meshoke tugakiona kana ni fatu ko deliverance hinya goda matiko hinyoge ndaimono kerutwo toka ega video ronire mundu ara kuthirwo kuva takioguo kuthirwo kuva ni ndionete roria ngai ni kindu tugacothia deliverance no fatu ko ndi athie kurora comment andu maroiga atia kuthirwo gudi no ku anyway na ni tukona kana wagwa ni wagwa ni gukira uria uma ona tiga to guo wagwa ndaimono ni ciuma no nega tunyiti uguo wagwa ndaimono ni ciuma na na fruit tutirahora na kugwa ati no nginya ugwe ugikwa nigetha that fruit rucio ri githiti Friday gatinda ge deliverance na ora kora ndu muyuri kanitha deliverance to ni maragio kai na na kwendu twahoya matagwa turuhe mutumio gira horaga andu mateke ku na niguo pio ne reka atia no tukuga to ni agwo uguo ate ni ciauma he mundu ngigwa na ciage kuma he mundu ngigwa ciume na he mundu ngiroga moguo metikamugia ringi ni ciathie we anyway ngai ni mwehokeku iguru ria maundu mothe rire meciuria mwe na no ni thimo yaku ndio ya makia ni uri hurito kuma ria tuingirija haha gati ngaiwa matiri haha ko ndagite missed call 50 ona nderi gwatiriri kama tarona ndei live yare me kuhura wa imara ibai kwa marahura tu live na thimu eno umehinyire nginya ndaona riu nginya ndamaka kuma ria wingiria hatu thambiti ya mbiri kuhurwo tungi Frodi orogo na hindi ndaikarire ira na ire tena miracle service magofu no ndaigire thimu hana nigetha ndigamione magofu rikarire hau thimu ikirika cia WhatsApp cirari 200 within 1 hour sai 200 ciaru direct line ri ona dinatara ndugitara tu cirari nyingi ruri no na ndona ndago ntaro mundu haja ati muhujia thimu cia finda ndugire okoya ri agore cia na bururi timori 25 tukoya cia Germany anyway wow laini mwehoka kuiguru ria vile watu wanabia naga ati watoe hold they love most as a sacrifice tukado meranaga ati kile wendete muno urute ati waje ule vereke vas do you have a book by the way maundu matwari na Frodi ni twari kifuku riu wow
ria mundu mothe marutire deliverance ndirigubatarani mundu ma deliverance to ni maingi muno we hey my god ati huyo pastor alikuwa ametoka hii church mulisema iko Thika Road sisi hatukusema na Barodhi sisi hatukusema sisi hatujasema hivi by the Apostolos dearly guest dearly guest kile hakusema ni wapi si mimi Thika Road imeanza town kikaenda hadi Thika kwanza Thika Road imeenda mpaka Thika kwa hivyo ukiwa Thika bado unataja Thika Road ati how do you handle a boss who has other day at your work tafadhali dokana zero Thursday mama dokana zero Thursday dokana zero how do you distinguish dreams oh my god huyu ni topic tumeruta na iroto no to leke misokera no to komisokera ati thank for your teachings learn more from never he is my pastor since I was class 5 guy wow no wewe ni jamanitie na andu ingi muno ashirika aku ni ingi ginya ma producer maguko no ashirika bado ginya ngi ni former follower ati ndathire cukuru adema na ndiamenya ngika ni aria morire hindi ya wanjira wage andu bali ona hari mujo ngurata wako anjiraga ahikania ri 3 quarter ni mathire 3 quarter ngimuria wage korire ukanitha kani Barodhi gotanjuria actually ndahikania ri ayuthi aria matigarite iritu ri ere matigarite kuma ndahikania mataikinyana airitu naguo mari ingi age ni mathire we worire ha Tokole sikudia kwa kosi. Musoka matida bokiwa hatu wadirire. Gwana ne ashirika ngiri. Abana Barodhi nini hona mudota. Atike Barodhi aina mundu wa kuingirira. Auga atia. Ati Barodhi bona unaka unaogopa. Barodhi haogopi. Maundu manyete ri. Kuri urete ri. Niko. Digwezi ona ngoma ni ajuwe by the way. Wewe ukihana Zakaria uria waugaga ati Joshua hana giciga kia mwaki kiumete mwaki-ini. Ngoma ni ajuwe ona mahoya maria hoya ati mahuthu. Ni oi tutiti ngidi muhuhaga. Na by the way ni wega na reke nguire ni wega gutungana na ngoma. Barodhi tareke thome haru. Thini wa maundu maria ureka tondu utatungana nake. Ugutura weciragia ndui watungana nake ona tigo Barodhi nini kikirato mahene maundu maya nigo tungana kondi atunganire ri ona ndigirateithia aya ndugakene we oroiga ndutunganite nake no ndatunganite tondu amenya mbare ri urarwa kana niwe to tha ici ri to kwararwa na kana ndaramenya saitani kojendete andu aria metikitie nigetha gerie kuma are deception no menya na kuri mauma ha moiga gutiri ngoma uti ngoma icio mugaga siko leo tigo ndirandikire hindi ndiragia Facebook arego Facebook mundu ngiranjereka atira gutiri kindu ta deliverance gutiri kindu ta deliverance ona yo ngirogio uti kindu ta hivi jaze yakati ati guide someone mwenye ametoreshwa mbuzi ya guthinja in church. Ati mtu ambaye ametarishwa hiyo mbuzi ya kuchinja tikiriria tobe tutikanirio ndo uyu mwe as a believer na ndokere wega muno as a believer ndokana thinje ngoma ciume kwanyu ndokana thinje ati nigetha hone ngoma iturikaga ni guthinjirwo na ndokana thomero Old Testament wiroto ni mathinjaga thinje ahibire ni 10 muharu wemwe akorosai 3 ngithoma yothe mandiko mugite magongona maria marutagwo thini wa kirikano kiria ikuru mari kiruru gia Kristo Kristo kira kirito igongona rimwe ya kuigana so ndurabatara uthinjirwo nigetha ukurwo Christ is your victory Kristo no deliverance yaku ndugathinje nigetha ukurwo no ikono uthinjite daisi na negwa hanekiri oguo no utigithukana kiogona kiu gia thakame tondu wega utigithukani na kiogona kiu gia thakame gutikajindo gukua goro oguo kuu wow andu atatu mwiko
Niki mutararia. Niki bro tesoka. Ndo tatu niki matararia. Ta mori ringi niki ma. Wewe ina tatu hau, taoria kiuria gia tatu. Na ni tugwetire. Tugikugwetire. Riu hari Uhuru Park handu ukiingira mundu akona kamacini. Bakire ni. Niki kauta twarite hari Uhuru Park ndigo si no. Kwire tuweze kuraya. Uhuru Park tana roga kiburiji kihori. Ya kuona riu hari mai magigirire na thiri. Heka ndaikara guhiacura tatu akora andu marite raini. Karaihu gatatu. Ninyo turaririe inyui. That's it. Squad yo nene ya tatu. Na bro twajiriria na gugurekereria. Uri ture turahoera. Arugire tontora mutunyiri ndo ciothe tomhoiri roboka. Uri angecokio. Na mutunyire. Ciroboka. Ngai. Oye, itu itara guteithira hoiri komboka ni ciaki. Ni ciaki. Kiri urabatara. Ndurabatara tatu. Nigetha ati wiki ati tatu iyo ata utere kuhinyagiriria. Na ni nguga ringi. Aiko wekirwo ati tatu na ndwamenyaga. Tigithukani na tatu iyo. Ndikaje kuhuthika kumonita muturiro waku. Yes. We riu kai ni uhoro munene ndiona kire kingi hau no ameno wega andu makoria ciuria tondu topic iyo ni koretwo iri ndaihu na ni testimony ya mundu ucio ati faruthi he mundu ari gwirike ni tugeka ati reverend Kivas mundu angimenya ati njata yake ni njie by the way tawata tumurike uhoro wa njata riu iyo ni topic iri no tuwe kuria andu mendete guthie ngatheti ni kurora yes na ni tukamera uhoro ucio tondu ingi ni uthio kona teraringana ugu ndo akwira kana nema ni iringanaga kana ati pastor no nyende ukarutana uri ari kamarutaga wira na bale tuwe maundu mana meku ona ukire no mathia gwithambira to gumuthite mubatha hakiri mundu athie gwithambira mbete yake akihigwo kiura yorire maini na dikano yura story kerago mubatha ati ugithii na mbete yake rete gwithambira na mbete yo ni kwiragwo ndukaingira na mbete maini taro spirit stendaga kiria uhe muigirire akiuma ndiari kuo na kiko giathirire hau. So ungikona kuna attack ta icio no koya gukanja tondu marine spirit ni ihota wona Ngai akonekana na geka maundu mega he maroho mehananagia na andu na Frothi ni gwenda gwetio tondu ndo ni ha confusion no ta iroto Frothi no guone kihura ndicirie niwe na kokorotiwe tondu menya kwi maroho mehananagia na mundu fulani watokona kuna mathainiro no ujitaga na ti mathainiro gwitaga ukako discern maroho marehanania maroka mahana mathainiro na roho ronda kumuhigithania mathaki na mathainiro no tondu ra understand ri ugeciria na mathainiro nita maroho magukoma na mundu tuko maroho magukoma na mundu tuko ndungiwa tondu na mundu fulani ukakoma na nie wecirie na mundu ucio tondu maroho macio no mwage figa kia mundu fulani no mwage figa kia your bishop si ai bishop ni ndakoma nani ati bishop ni ma spirit marenda kwa figeria either mahigizaniwe na bishop or wage ko discern wecira kwaja ikono wiriragiria bishop bishop ndingimuria gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na yakule dogside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terazo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba iyo uraka guothe bururi-ini mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000